Nidakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tafara ya Kiigunyi kia WONJORIA utamerithitie ndatiga kuhanda ni mwihoko wakwa na urerutanire thiini wa wira urerutaga nigetha uthi na mbere ukoro kigacira ni njitagwo Ngugo wa Karanja mubui wa mbare ya marigo guku ni gwa Kameme TV mugiku wigire gutiri kiga kiumaga hega gutiri kindu ngithirogote thi ni kiruturo kirutagirwo wira manyumba makari mabiacara mega mara mothe wonaga makoragwo marutirwo wira nakio tukuheaga mweke thiini wa tafara ya Kiigunyi kia WONJORIA guthoma uria ungithi na mbere ukoro gukura kia WONJORIA no tuike wa gukinyukia makinya manene ma kia WONJORIA tukembere tafarira getuko tukira mamwe mama ria tukuhaririirie tafari ine itukiume-ini giki andu riu nimambite kumenya ati Mount Kenya Circuit is the other place to go tondu andu mamenyerete kuria Mombatha mundu niragicejia mathina maria mari hono maria ma kawaida maria makoragwo na andu ingi marambiria mabiacara makiria problem ya capital Elija ngingire Kofosa agikore no boda boda mbere nitukumutegerithiriria kumenyerera mbeca ciake tondu kwiragwo Kenyu na Kenyu cianagira nda Riri ni kireka ria mbere ria tafarira ya Kiigunyi kia WONJORIA ha ngwiraga tukorwo tukeria horo wigie makambuni ngurani mawira marĩa mathia na mbere ko magiturutira ona kana motungata marĩa mathia na mbere ko magituhe ejirema ya gutigira wira thi na mbere ko guturira ni watuka wa kuhiga ki WONJORIA nigetha utuike wa gukinyukia ikinya rimwe ria ki WONJORIA ndui kana hihi tanya ria kuni gukorwo kionjorithia na njira ya mukawa ndui kana kiroto giaku ni gukorwo wina handu ha kwendu marioka kuhuruka nawe ukionera uboco wa muthenya macio ni mutuko tukire muthenya umuthi no ni ngwenda kunengera kanya nigetha ukorwo kijaria kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no nyandikire ndimiringu kwetukira 211H2 onigino thithini wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi kia WONJORIA kana uthie kwa Ngugo wa Karanja niyo fan page ya FB nigetha tukotukiraniria uhoro wa mukawa no ngoro njagite kurikira thiini waguo no ndina mutaramu ukite nigetha tukotukiraniria nake nigetha tumuigue na ningi tuthome na maundu ngurani mara tungithi na mbere ko tukihuthira tukionjorithia wi mwega Karanja ngwenda geithie mwirori wakwa mwirori to riaku no ningi ni wego amenye wira uria ukoragwo kiruta mwirori ni njitagwo Peter Mahumothe na guku Nyeri County ni chairman wa a group of companies na companies isho they include Giraffe Game Lodge guku turi na turi kundu kungi gwitagwo Thika Golden Pearl kambuni ya kwendia migunda na manyumba gated communities haria Thika Gatanga Road turi na Flamil tuthia Kamutu getagwo Double na nyumbani na animal feeds ona maini tupakaga then we do also construction na kambuni yaho itagwo New Age Developers gucia mirori ya ngeigo no igwe ni mukoma mukita mawira maingi gucira hau ni haraherirwo Kenya na Kenya cio na giranda ndakoro gitariria mwirori wakwa ni tukwenda kutukiroro wigie mukawa na tukundu guku ni njui ni araigwa horo wigie Giraffe Ark kuri mundu ucio ringi uri waigwa na ndareigwa Giraffe Ark murutaga wira uriku Giraffe Ark ni hoteli ni lodge ni mukawa that means we offer hotel facilities guku ni ukuria nao kahuna ni ukunywa nao gakena guku ni tuheanaga facility okonita cia family mundu kana ciana maundu ma gutugwo mena kundu gwa gutuvira mena kundu gwa ride bicycles mena horse riding mena kundu magithaka mithira basketball football volleyball indoor games chess taishi everything is there hihi no tutaririe kioneki kia nyumo kiambiriria kiatari atia kioneki gitu tukiambiriria ni kanya tuonire ati area no ya Mount Kenya Nyeri Nyahururu Road especially gutina kwina mikawa no timigano twina ni kuri na space ya guthondeka mukawa ungi mwega na tondu ni tuthiangite riu tukona the quality of hotels worldwide uri ihana tukona tukuhandu modern feel ikaundu ka modern riu nikio twambiririe na tukiona hena ithenya ria kurehe andu a tourist kuma na nja na hena ithenya ria local corporates
nigetha mundu ahote gukorwo akiambiria biacara ya mukawa tondu thini wa tafari ya Kiigunyi kia Wonjoria ningĩ kwina andu manatio no makorwo rĩngĩ itanyĩra no gukorwo makiambĩrĩria mukawa hihi nĩkĩ mundu abatanagia nigetha akorwo akiambĩrĩria mukawa no nginya urore wambe urore nĩkĩ urendia tarĩu gũkũ rĩu twendagia Ngai nĩ atwete kĩrĩma kĩa Mount Kenya nĩ atwete kĩngĩ kĩa Abadias mwena ũyũ nĩ atwete forest nĩ atwete wildlife rĩu ukamba ukarora nĩkĩ urendia rĩu ithuĩ tũtangĩtĩte mũndũ ũcio wa kuma na nja tũkamatwara for game drive mũndũ wa gũkũ loko tũkamũrehe kũndũ cool agũika conference yake akanina wiki mweri ũtarĩ ũndũ wa mũtanga koguo ũkĩambĩrĩria biashara ũkorwo ũrenda kũiga mũkawa fulani kuri mukawa wagĩrĩirwo nĩ tauni na kuri wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa rĩu ta gũkũ na gũkũ na thĩinĩ no korwo gĩtũtarĩria nĩgetha ona mũrĩo irakorwo agĩtwĩrera akorwo akĩmenya motungata muma marĩa mũkoragwo mũkĩhe customers ya maramucerera motungata macio no ta marĩa ngwĩrire ũhoro wa family ati nĩ mũndũ gũka na family yake akoragwo na all sorts of care nĩ tũrĩ rumu cia kimataifa njega mũno ingĩ ciĩtagwo executive tuna royal suite tuna premier suite tuna luxury suites tuna deluxe suites ciothe ũgaikara ũrĩ ta king na queen waku na irio ciothe tuna ciothe cia intercontinental tuna cia ona cia kienyeji ona cio hindi ona cia Chinese. I mean, we give you what you want. Rĩu okonita maũndũ ta ma game drive nĩguo njugire nĩ twaka nginya na tour farms matũtũmĩra andũ tugatwara andũ gũkũ for game drive gũkũ Solio gũkũ Abadias Sweet Waters nginya Masai Mara nĩ tutwaraga andũ kuringana kuria mundu arenda gũthiĩ kuri mundu ringi uraturira no akorwo agiciria kuringana uguo raigua kigweta no korwo ringi customers anyara mukorwo mutagitite ni akuma nja ya bururi nigetha mwirori akorwo akirikirwo na njira yerekereire ri hihi customers anyara mukorwo murongoreirie ni ariku aria tu actually tunyitite na hinya ni andu ni our Kenyans tondu riu company especially companies ni moka guku for meetings for conferencing makabook wiki ikigire ona mweri we have very many corporates, NGOs, people come here for wedding tugete ginya mohiki kuma ginya London andu magoka magekira uhiki haha kuma American tugete na andu na all over Kenya mauma ginya Mombasa magoka guku uguo na tuli handu ginya hakuga na helicopter koguo ongeda guka na helicopter ni ukugwa no ndagika 15 kuma Nairobi ndikwenda korwo gitutarie nigetha na mwirori akorwo akinyita andu ingi muno mathiaga handu mathia ni tondu ingi ni maraguciririo kimuhuko ndikana hihi no korwo tutaria marihi manyu makoragwo matari atia marihi maitu ni mabacirire tondu ndu tukorwo na marihi ngurani either ma groups groups na iroka mena marihi mao ma wholesale ona families moka tuigwa ni turi na rumu mithemba etano kuri wa deluxe kuri wa luxury kuri executive kuri royal kuri premier the week at president riu maundu macio mothe riu koguo rumu na ciothe ni rumu build standard ciothe ni executive koguo no ni ukuheo kuringana na muko waku ni ukuheo discount gutire wira utakoragwo na challenges cia gukona moritũ marĩa makoragwo mariho hihi no korwo tutariria challenges iria mukoragwo mukigerera especially inyuĩ andũ arĩa mũrakorwo mũkĩruta wĩra wa mĩkawa challenges iria tugia muno ni ntarira kurenda githurano kiroka githurano gĩũka tukainaina tondu riu nĩ twamenya riu andũ nĩ mamba guthama no nĩ turahope through uria ndu tuonete mwaka through the handshake maundu nĩ maragarũrũka koguo tukohope 2022 mĩkawa itũ ndĩka before elections tondu what has been happening at the ciothe ya elections ukona biashara nĩ yathiĩ thĩ not all mĩkawa it happens to all sorts of career other challenges ni kwa tell you twakoragwo na travel advisories Kenya ni abanwa andu a Europe ni maban Kenya guka andu America icio ndacio ni to affect muno no ni tukenete to thiku ici miaka no ni gukoretwo guthiite kuhorerete maundu macio na at the end of the day riu kire tungiuria ni ati andu ara maratongoria bururi mamenyerere ithu investors ya mikawa uria mundu arauga na kanua no gatunine
nä ngwenda må no tå korwo tå kä arä horo wä giä aruti wä ra å horo thä wa må kawa industry ä no nä tuonaga nä koragwo må no makä rä gä tegemera andå arä a makorwo makä ruta wä ra kana magä tungata andå hihi andå arä a makorwo makä ruta wä ra nä getha ona må ndå rakorwo agä twä rorera agä kå rora andå arä a megåkorwo makä må tungata rä abatiä gå korwo akä rora kä staff kä rä a wagä rä irwo kå rora tå roraga experience is very key na tå karora self drive tondå no wä korwo na experience no nä the wrong experience koguo we need self drive wako i mundu self motivated no ramenya ati customer is king ati customer kiingira uguo wo uramutuga ta king or a queen riu na mundu ramenya standard tondu mukao iri maundu ma mesavire mitugire ya rumu kuri uri rumu yagiri guikara mugeni uma ni agicoka hwaini ni expect room yake iko iri well done kuringana na uria turathi na mbere kutukira ni tuona ati motungata manyu ni makirathi kia iguru ni njui o turathi na mbere kutukira ni ati mwe kirathi ni kia mbere hihi ni thiri iriku mukorwo mukihuthira especially muno ko mukuruta wira ta uyu gutigire ati ni mukorwo mugitongoria thiri iria tuhuthagira nduge ati first of all ni favor ya Ngai tondu no ngiro kona na favor ya Ngai nigetha maundu maku magacire the other thing is dedication twako to do dedicated staff othe the team is dedicated, is motivated, and the management is working well koguo twako to all of us we are working towards the same goal ya gukenia customer turete msimu rado menda ukorwo makiguthuka kundu ngurani ngurani na gwikenia na ni njui ukoretwo thiini wa kiharo giki ndungia ukorwo wina utaramu wina guo ati ungitara erori yetu nigetha hinda mara kwa magiciri handu meguthi kuhuruka hindi no ya thiguku ungimatara atia ingimatara ni andu riu ni mambite kumenya ati Mount Kenya Circuit is the other place to go tondu andu mamenyerete ukuria Mombatha ki mundu ni ndagicenjia riu guku ni kwega tondu one thing tuti affectagwo na in events kana ni politics guko kwenda thayo kana ni riria kwina mbura nyingi farafara ni njega ni andu maguka maingirite o wega ningi guku riera ni riega nyuko enjoy guthi Mount Kenya for game drive nyuko enjoy guthi Aberdares nyuko enjoy guthi na guko Thompson Falls nyuko enjoy tuli katakatika maundu maria mara happen niwe gukorwo gucaria murori witu tono undu wa mbere ni ati turakorwo tukiona ni ati makambuni maingi muno mabatara gukorwo makimakete nigetha andu makorwo makimenya kuria kuri hihi ni thiri kumuhuthagira nigetha gutigira ati ni mwathi na mbere gukorwo mukimenyeka na njira nene muno tuhuthagira maundu ma kisasa this social media tugakorwo twi Facebook tugakorwo twi Instagram tugakorwo twi Twitter tugakorwo twi na maundu mothe turatumira andu messages our customers twamaririkana our valued customer repeat customers no tuma forwarder tukawaka na tour firms tukawaka na companies that is corporates so tukoragwo hingo ciothe turi tukimarket na ni tumarketa nginya through TV which is a little bit more expensive na ona magatheti na magazines tugakorwo turi na magazines cia travel ni tuthia nginya nja bururi tunathia nginya London World Travel Market which is an event that happens every December kare all the karea na tuthiaga na Kenya Tourism Board tugathiruga as a team ya Kenya Kenya hotels leading hotels tunathia nginya Germany ITB market koguo ithwe nitumenyekete worldwide gutukaga na no mugikwa igire yanageria kao hii ni mibango iriku mwena murabangira andu Christmas ino at least andu no makorwo makimenya guku mundu ni oki atarite tondu guku ni muhuno na gikeno tukoragwo tukientertain andu tukona live band na musicians na whatever ciana igikona maundu mao mothe ma bouncing castles kugemio ki maundu mothe ciana citugagwo wega koguo
Christmas nä gä keno na tugacokia ngatho cia munyo no ndingĩenda tũrĩkĩrĩrie itekũnengera kanya nĩgetha ũkorwo ũkĩra mwĩroreri na ũgĩtara mwĩroreri ũkĩmwĩra ciugo ciaku cia mũico na ingĩ nĩ wega kũmwĩra angĩmũbatara kũrĩa angĩenda kũmuona mwĩroreri angĩenda gũtũona no ingĩre our website yani www.njirafac.com na no atũhũrĩre namba 0743 800 800 0743 800 800 nĩ gũtũnyita na ndũgũkwarĩria ndũgũcokeria kĩrĩa ũrenda kũmenya ciugo cia mũico nĩ atĩ mwonjoria na mwĩroreri othe everything is possible ũngĩenda kwambĩrĩria ũndũ ta wa hoteli ndũkone ũrĩ mũritũ so long as you have the vision the drive you'll make it. Asante sana. Thank you. Mwĩrori wakwa otore tuthia na mbere uko tugikwira ni ati hingo ciothe wacera kundu ta guku guo ni uguthi na mbere ukorwo giteithika no horo ama ni atiriri irio tukunagia kundu gwa koya miatu kwanika ona watho ya ukituka kuni ugithi na mbere uko kihuthira na ni tugwiciriti tukakunia kundu kuri ugithie hindi ya Christmas na maundu maria mangi ugithi na mbere ukorwo kiona nigetha uthi na mbere ukorwo kigacira tabara ya Kiigunyi kia wonjoria ni banga unoretwo na mbari cieri wa gukuhigia nigetha tuike wa gukira gikiro kiria kingi no tutikire hanini tu nitugucokereria tuthie na mbere na tabarira.